Ciũria cia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagati-inĩ ka maabitha a mbirarũ na maabitha a borithi ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria amu nĩ gũkoretwo na ciĩko igĩrĩ cia ndũgamano na mbara gatagati-inĩ ka maabitha a honge ici cierĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa maabitha a mbirarũ gũtharĩkĩra maabitha a borithi kĩringĩro-inĩ kĩa Ferry kaunti-inĩ ya Mombatha nĩkĩo gĩa gatatũ kũhanĩka thĩ wa ciumia igĩrĩ thutha wa gĩko kĩa mbere kũhanĩka mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Jana tulishuhudia mapolisi na wanajeshi wakipigana, tukashangaa kama wakazi na wananchi juu mapolisi na wanajeshi hao ndo macho yetu kama wananchi, na wanatuonyesha mfano gani kwa kufanya hayo. Sasa nilipoulizia shida ni nini, nikaambiwa Kenya Ferry alichelewa kufungua njia, kulikuwa na kizuizi pale. Sasa aliposhtuka akawa machapa kofi. Sasa Kenya polisi kwenda kuomba msamaha kwa niaba ya Kenya Ferry akawa wanachapa chapa tu namna hiyo. Maabitha aya a mbirarũ maratharĩkĩire na kũguraria maabitha a borithi na mũrangĩri ũmwe kĩringĩro-inĩ kĩa Ferry na abitha ũngĩ wa mbirarũ kuma mwena wa Garissa gũtharĩkĩra mũthigari ũmwe ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi mwena wa Rabai kaunti-inĩ ya Kilifi akienda mũrũ wa tatawe ũrĩa ũraikĩtio ngono arekererio. Sheria ni sheria kila mahali. So hata mimi ukija hapa kazini kwangu lazima ufuate sheria zangu. Utakuja jueni serikali unataka tu ufanye vile unataka. So kama askari alikuwa amezuia pale, maybe kulikuwa kwa sababu yule alikuwa kazi ndio maana amewekwa pale. Alafu wewe unakuja unamsukuma na anaanza kumpiga na pia yako on duty. Polisi pia yako on duty, wewe pia uko on duty. Sasa sisi raia wanatuonyesha nini? Tuna wasiwasi na matukio kama haya, na we know ya kwamba KDF is a discipline force na polisi pia ni wale ambao wanalinda sheria katika Kenya, lakini ikifika mahali walinda sheria wao wenyewe wanavunja hiyo sheria, ni ishara potofu kwa wananchi. Mũingĩ na ataaramu a ũgitĩri nĩ morĩtie thirikari igĩrĩre ndeto ĩno na kwenjera ũthũ ũyũ wa honge ici cierĩ cia ũgitĩri umĩte kũ na ũrĩa ũngĩninwo. Kama wewe uko na uniform na mwenzako uko na uniform, ile heshima tu ikuwe. The two ministers interior na defense washughulikia swala hili to ensure that law and order is followed. Hakuna mtu ambaye yuko above the law. There's no one ambaye anaweza KDF sio mkubwa wa polisi na polisi pia si mkubwa wa KDF. They must follow the law. Maya mothe mendekithĩtio rĩrĩ rũhonge rwa mbirarũ kwĩtũkĩra military police rwambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ kĩringĩro-inĩ kĩa Ferry mũthĩ wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.